Tuketi sisi wote. Mami wa Nelly urakungwira birthday muthenya wa umuthi. Nelly na ciana cianyu, aini arata a Nelly aria mamurehete, andu a itura riri, family ciao na bloggers. Bwana Yesu asifiwe. Kamwa githeka ndamageithia. No ngana gikau. Ndikwenda kuoya mahinda maingi to ni njui ngoro ya mutumia uyu irenda kuingira nyumba ino akome. Njitagwo Pastor Ben. Na riria ndiraruta wira kameme kayo ka muingi njitagwo Kiengei. Na riu ndirakiongereirwo ringi MC wa Girimagana. No gukundirehetie. Tondu ni murata witu muno. Na hujagia na kanitha wa IPCA. Na family no ni arata kwa muno. Na tondu rimwe ni njeragira mamu ane. Na ni ndirakena. Tondu ndiramenya riu uria tuoka gukurura abroad. Ugutire kwambata stairs. Na ni ukuririkana mahoya twahoire hindi ya COVID. Rĩrĩa twokĩte gũkuona wĩ mũrwaru. Na ndĩrenda kwaria ciugo nguhĩ mũno. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta igongona rĩrĩ ũguo rĩakorwo rĩ live mĩtambo-inĩ. Nĩnderuta ũhoro mũnene mũno rĩrĩa ngũkaga. Na ndera mũthuri tuma nake ngari-inĩ wĩtagwo Hira. Ndamwĩra irathimo cia andũ a Ngai cirionanagio nginya kũrĩa o manarumĩrwo. Cirionanagĩrio nginya kũrĩa andũ acio manaunĩrwo thimo. Nĩgetha mũndũ wothe wanaruma na Facebook, mũndũ wothe wanakerera ruo rwa Nelly Facebook, rĩu nĩoe karamu eke mathabu kĩrĩa we angĩinĩte na kĩrĩa ũrarumagwo angĩinĩte. Na ndamwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrathimwo nĩ Ngai. Tondũ wega wa Ngai ndekagĩra mũndũ mathabu ũrĩa mũndũ wa thĩ ekagĩra mũndũ mathabu. Praise the name of Jesus. Ndĩrenda kũhunjia ndagĩka nini mũno. O mathaa mana tu. Ikizangtimba. Amen. Na ndĩrenda kwaria kiugo ndĩrarĩtie handũ. The principle of a blessing. Tondũ wake. A lot of people are out there struggling. Andũ nĩ mang'ang'anire mũno. Andũ nĩ manogire mũno. Andũ nĩ mathire magũrũ mũno. Andũ nĩ mageririe mũno. Na nĩ mathire nginya kũndũ gũtagĩrĩire magĩkinyĩra kĩrathimo. No he ũndũ andũ matarĩ mamenya. Njiguaga Gĩkũyũ inyuĩ tondũ nĩ mwendete mbia mũno. Atiguo. Agĩkũyũ nĩ mendete mbeca. Na nĩo maugaga atĩrĩrĩ, ciringi ĩmũrĩkagwo. Kĩrathimo kĩhana o ũguo. Kĩrathimo kĩmũrĩkanagio na kĩngĩ. Thikũ ici ũrakora andũ mũndũ ũrathiĩ nginya out of his way. Ũngĩ mũirĩtu arathiĩ out of her way. Atigĩte kĩrathimo mũromo-inĩ wa gwake. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ tiga gũthiĩ mũno. Kĩrathimo kĩ hau wĩikaire. Kĩrathimo kĩ hau wĩikaire. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ tiga mĩhang'o. Tiga mĩhang'o. Mwĩre nĩ ũhang'ire mũno. Nĩ ũhang'ire mũno. Mwĩre no kĩrathimo kĩ hau ũrĩ. No kĩrathimo kĩ hau. Praise the name of Jesus. Atigai ndĩmũhe thiri ya kĩrathimo. Praise the name of Jesus. Mwake wa pastor wa idi akihigura iPad.
Muka kama nani na mimi kwa hiyo kana diary kana password. Ni jeru. None amwana. Ya kwa Juma na mwaka. Amen. Ndenda kwaria. Iyo. Amen. Ndenda kwaria thiri ya kirathimo. Nigetha andu matige kungangana muno. Nigetha andu matige guthie mawira maingi maritu. Nigetha andu mamenya atiriri, nigetha ndathimwo ri, what am I supposed to do? Praise the name of Jesus. Taru andu matitikitie, andu marathimagwo. Niĩ ndio mwaria metikitie, Ngai nĩaiguagira mundu. Niĩ ndio mwaria metikitie, gutire mundu Ngai atangioya. Ahana atia kana umite ku Ngai no akuoe. The Bible says, aria maikaraga ithunu ni Ngai ugatuma magie mici. Ona Yesu asifiwe sana. Kwaje kila kirangenia umuthi. Ni gukorwo ati nyumba ino turenda kuhingura ndiakitwo ni anake, yakitwo ni iritu. Wano ni mekwaria, tondu ni maragia muno. Ona ni maugaga nyumba ira kwa na muhitu tutahikite. Cio ni mbeca cia rume. Itigwo mwaragia. Na githio na togwa mwe mekuga. No mane atiriri, ithuĩ tutirona ũguo, turona kirathimo. Ngai arokuhe kirathimo kironekana gikahutĩka. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩrĩa ndamenyire hitho ya kirathimo, niĩ ndatigire kũng'ang'ana. Rĩrĩa ndamenyire hitho ya kirathimo nĩ weno. Kama utatuthomere Efeso 6 muhari wemwe. Efeso 6 muhari wemwe ekuga atiriri, inyue cianari riu ni inyue muikarite thi na inyue murerorera muraririo na tafadhali mururanegena tu athikiriri tondu kuhunjio ndagika nini tuikure nyumba iria ithuothe tuinuke maitũ atigwa gikoma. Amen. Riu no gokwe mururanegena tondu ukire igongona ino arona haria maitũ egutigwo hingi yake ni hingi kuria ai ni ko kio mururanegena. Ndenda tuthomero Efeso 6 inyue ciana ha nĩo kĩrathimo gĩkirĩte na iretu a mũciĩ ũyũ rĩu mwĩharĩrie nĩ tondũ mũkwanjia gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo overflow favor. Gũtirĩ mũndũ ũgeragia Ngai akamũtiga ũtheri. Inyue cianari athikagirai aciari anyu mwe thĩinĩ wa Mwathani. Na ndamwĩra mwĩkage ũguo mwe thĩinĩ wa Mwathani. Amu ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tathikĩrĩria. Inyue ciana athikagirai aciari anyu mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na ndamwatha ũguo tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩguo mwagĩrĩirwo gwĩka. God is not using the word please. Arauga ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo gwĩka. Mwanagĩrĩirwo kũhe mũciari gĩtĩo. Either ende kana ndende no nginya atĩe mũciari. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩire tiga gũtĩa. I want to thank God. It is now 1 year since my father died. Na gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ relationship ya tũrarĩ nayo na mũthuri ũcio. Na ndamwendete muno. Na gutiri undu atanakwa. Agikweta mwikiri. No muthenya wake wa gukua ni anjirire ciugo ici. Ngai witũ akũrathime. Andũ arĩa mateĩte aciari ao ona ũngĩcemania nao na V8 na tiandĩke wĩra tigana nao. Mũndũ ũteĩte mũciari wake ona ũngĩmuona na nguo ya mbeca ũtangĩciria no one nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga tigana nake. There is a unique blessing in respecting and honoring our parents. Atĩrĩrĩ tĩa thoguo na nyũkwa. Tĩa thoguo ũcoke ũtĩe nyũkwa.
tondu riri nirio riathani ria mbere riria rikirikaniro. That is the first commandment that has a promise. Tiaga oguo na nyukwa nigetha riri ukomere kirikaniro kiria gikoragwo na kiraniro. People are struggling a lot. Matigite riathani riri ha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hemu yetu ajirire mimi siwezi ongelesha mama yangu. Mimi hata tuongeagi na yeye. Let me tell you. Your parent, mamuani. Ona angikoro athiaga akungite ugu aigite tuoko. Mutumia ucio urona. Nawe kirathimo kiria wetereire. Baba wanyu. Ona angikoro ni gathuri ga kambi. Karia gakiraga kobia haha na gakira na mwena. Na haha gekiro kiraiko githogothetwo kiigano atinagia o muthi urenda kuhuthira. Na umeraga na kamukwanjo uguo kambi. Muthuri ucio ni wokuite kiria we urabata. Hallelujah. Thiko cia andu ni mararora aciari ao na tumaitho tutari twega. My mom is, you know. Kwaja ri mwacera na imwana cia tauni. Tondu mami wanyu ona ngicera gwitu ukore mami witu ekira wigi na miwani icio ti mami wanyu. Praise the name of Jesus. Amen. Baba, because nowadays when we get to town tukaga asiari tu gutirudumo wazazi wetu mimi mari hakuna kitu anaweza ni show, hakuna kitu anaju todo atendo ikuhudira iPhone kegwe. Your mother deconstructed herself to construct you. Baba wanyu momorire nigetha gwake ucoke ugetiriri umutheri wa orauga thikũ ici atĩkinya kwĩna anake to nĩ agĩire mbia na rũkari etagwo nĩ baba wao mũnene ti mũnene baba wanyu. Let me tell you, ni gũtirĩ hĩndĩ ngathaitha ciana ciakwa indeithie. It is a command, cindore rĩu niĩ hũragĩre aceni thimũ mũnene Baba. ngũragia atĩrĩrĩ twĩna nyũkwa haha ĩ ũkuona atĩa ũngĩtũma nĩ thimũ ndĩ mũkũrũ Kamau ndũikia mbia kana ngũrume akĩrĩ niĩ ndĩ na kĩrathimo gĩake. Praise the name of Jesus. Amen. But amweri turenda aciari aitu moke ta beggars kũrĩ ithuĩ ati mamu wanyu agĩũka nĩgetha ũmũteithie ũrenda nginya aturie maru. You want your parents to become beggars so that you help them. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pale kanisani mnakuja Sunday. Inuliwe Bwana. Uinainagio. Wetalile pastor okay anakereria kirathimo. Tigori muamesiria. Ithuĩ kĩrathimo kĩrĩa tũngĩkũhe nĩ gĩapokea kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Kĩrathimo kĩngĩnyitĩka gĩra kwanyu gũkũ ndoro. Kĩrathimo kĩngĩoneka gĩra kũu kwanyu kwa nyeki. Ngari yaku ĩkwanyu nja. Mũgũnda waku ĩkwanyu nja. Kanitha-inĩ muoka ithuĩ no pokea in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. I only carry a spiritual blessing. Ni. No mũrakũnja kĩhũba kĩa 1,100 mũgatwetagĩrĩra o harĩa kanitha-inĩ nginya mwĩoyage ona twara mũtwetereire tũke na kĩrathimo tũtirĩ kĩndũ tũri irathimo ci haha aya Bwana asifiwe sana. Mami wanyu either nĩonaga kana ndonaga, baba wanyu either nĩonaga kana ndonaga, thiĩ mũnyite guoko mwĩre baba he kĩndũ haha na ndũkende kũmenya kũrĩa egũtwara mũnengere imũrage. Ndũkende kũmenya kũrĩa nginya thikũ ici nĩ igua mũndũ akiuga ai niĩ ndingĩhe baba 10,000 atware kũ mũne ndagĩaga gũtwara ona iwe kũnyua thubu dramu 2 mweri mũgima kambĩ. Praise the name of Jesus. Inyuĩ ciana kũrũka hau kĩanda No nĩ horire. Kamau wakihutia thimũ ya 200 wakĩhana tũrakĩwara mwĩrĩ we waneo kĩndũ tiga gũthoga taikũrũka hau kĩanda nĩgetha ndĩki na nĩgetha maũndũ mothe manyu
makoragwo mari mega na utore matuko maingi goko thi. Tarikiriria ati wate ya muciari ri maundu maku mothe ri megutura mari mega na muratida mugithie ku ni ku muratengera mugithie ni maundu mari kuma mureka na hinya wanyu muingi na wero utea aciari aku nigetha maundu maku mothe maikare mari mega maundu maku mothe ni uguo withagiria. Praise the name of Jesus. Wero maundu maku ti mamwe, wero maundu maku mothe maikare mari mega ugacoka keru hapa ikiuria mundu naigana makienda gukua thaa ici mathi matui nendo igana mekwenda gutura muoyo ihinda inene ni mwenda gutura ihinda inene. If you want to enjoy a long life, respect your parents. Na nikio nginya mwiko ugire kare ga nyina atihitagia. The Bible says for us to have a long life and enjoy everything in this world, respect and honor your parents. Nigishona ko kinene muno ati ni ukoraga muciari gicagi arugamite gatukaini akigwithia mwene duka nyongerera sukari na mutuo mwai wendo kama ongerera hari o hau iguru ni kwaria nao mamwanyu acuthagiriria uguo na hindi yo mundu rume mwana wake Nairobi aikarite metha teno mecuba teo o uguo iri na hikitacio o uguo metha no nyina aracuthiriria gatukaini auga nyongerera mutu umwe iguru wa thiri uria ndinaguo no murwe metha ihana uguo na nyititwo uguo oka ni muhiki riu ni acio ni andu eri matari haki manyitanite kana mena mahakiri andu acio na hindeo uyu uragura johiye mu uraigwa like let me tell you akorwo he andu cheap to maintain necessary. The cheapest person you can maintain in this world is your mother or your father. Mamu anjwe na ngiri ithano ena nguo ena handbag ena irato na sadaka we ngiri ithano ni mzinga girisho ni mzinga na hindio we no urauga manengere mamu anyu ahura thimu wekirabu umiroraga uguo ukauga o ne mathi ni juni ati arenda ugakurumania agikorwo we gukuna ni ukirire na no urahura mamu anyu thimu conoka muno tondu thaici ni uru muno ati nie ni njarite na karangu no ndi ndahurira aciari akwa very wrong. Ora taladhimu yaku we gukona ti mundu ungi ayadhimu yaku check your dial calls. If your mother is not there or your father and they are alive, get ashamed. The first call in the morning, call your father or your mother. Riria mugakwirwo mutigwo taigwi ni mukamenya mundu ayaga thimu yaku ukarora ukarimo gufuta ritwa ria mamu wanyu ukarimo gufuta ritwa ria baba wanyu ni riria ndari na aciari ndekoraga ninjikirire ngari maguta ni nyinukire umuthi ndigukuhenia kuma riria twathikire my father ndiracoka na iku ndagithiku where am I going ona ngai ni mwegai ndakimuthikire gwakwa mugunda ndathi mugunda ndimukoraga hau riu ndira kumuheria riti ati umuthi riu nie nigetha ndathimo njethaga cucu aku awaka mau ngamatuikira arata makanjiraga ndathimo on behalf of my father or my wewe nao ndueterera na nduretherera ndona kindu kirakugiretie guthie thiguku no uraneanire family irathie gicagi we utigwo Nairobi ugia na mweke wa kwagana
ona ndunamaka uraneanire uratigwo na iyo biru kirabu kinya kirabu wego ha ave Christmas dage kaigere nea mundu ucio gutire kirathimo akona guku muhuru wa riua twerwa atiriri tiega uguo na nyukwa nigetha maundu maku mothe meige. Praise the name of Jesus. Tatuiria kana he maundu maku meigite kana makaga kuiga ucoke ujire relationship yaku na thoguo na nyukwa. Twi haha gutia muciari mucoke maikarakara muone neri kana mwari wa nyina kana ki one macenjia ngari agure ngari nene uigwe mwaja kuga ni aroirwo ni mundu rume wina mbia. Let me tell you, gaira kagureria andu amwe uhoro uria endaga andu acio ni magaikara uria mendaga tondu koroneri ni mundu ungi ino nyumba ndangirakiire nyina angirakire yake acoke haria akire nyina kama bati aumage haha agetana kama bati mami ni ukirire niguo mangikite umuthi kuri nginya makuma gaciaria mamu anyokite gucera Nairobi mutumia wa kurerire kwanyu nyumba ya mabati ni muratoreragwo gicagi nyumba ya gicagi mamu anyu uria kurerire urire wake oturumithetio mwena riu wetono waka kinyumba urire wi gatagati no ucukire mwena uria ure mamu anyu ni ahana uru tono agia kinyumba urambata stairs uguo akora ugitunguo ni tuthana kundu thamaki cia kiro nginya ruthiko-ini mamu wanyu ti mwega thoguo ni mucogi ona moka wakite gacindi ni mami ni maikara hu macabirwo hau kengwire mundu ucio akuaga wana na andu tacio no ona makua magathikwo ni aciari o memwe wiguage na ni barari mutonguma akua tene baba akahura 120. Praise the name of Jesus. Amen. Twenda gutura muno reke ituhe andu aya gitio. Amen. Akorwo wina muciari na ni mukuru hihinya muciari ucio na wendo nginya rekererie kirathimo giaku. Nderi andu angi atiriri mandiko marauga atiriri Jakubu na Esau meto nigetha marathimwo ri hatire handu ithe amerire go out of your way for me to bless you. Undu-ini uria wikaga ri hau noho urendwo ume na kaundu uthi uteithie muciari ndikari muranyita amwerire atiriri Esau oya migwi na woe uta uthi ugwime kanyama ke murio uke undugire nditiki atia kurathime noga Esau erirwo athie njayo uria ekara erirwo oe uta na migwi athie eke uria wekoro endagia meroni oya kimwe twanda mamu wanyu mumakie no muheni akirie na wendo mwira mami nona riri rarutira bururi witagwo Japan mami no igwa Japan ni kususu makinyagia miaka 160 mariaga riri mami hurana na inyamu ucoke wihite ndagika igiri kimwanya-ini uguo ucuthirie kwa nyuri ikone mamu wanyu akihurana na nuthu ya melon no kiumako arakwira ngai witwaro tondu amiria na wendo. Praise the name of Jesus. Turero umeja uria wikaga urero o undu-ini uria wikaga ri cokaniriria kanyamu o hau umagara thiukore baba wanyu mwire baba ndakurehera kanyamu gaka nigetha uria wike atia. Number 2 na ni ogurikia nayo tigai kugia aciari. They brought you up o uguo hamakora mahana ni mwanake ungi narugamire mwena ugu agikuma ithe tondu ni mundu munene ru handu igwakira baba wao baba ni ubati kumenya no gena meciria mega nyumba ino baba nduringiraga unyuite njohi uguo reci na muthuri ucio athomithirie mwanake ucio o akinyuaga ate riu weri ukinyita handu ukohiga ati ona tungirwo tugimare ringi no utire thogu ati riu we wakinya wona baba wanyu anyuite miaka 67
na noona mami wanyu ndari amwita inyuothe muikarethi a complain na baba wanyu ona mwaino kathi guku kuri mathiaga makawatiriri ati ndeyo kathi guku reke ngurire baba ino ya goro tigana tondu wa muheriri reke athie na mbere na kiria akoraga gica ona yo ya goro mwamuhe nindi my brother nindi mwenda ugita tiri reke ndimugurire kimwe ngimugurira ki ngimugurira ki itagwata ki black ribu ngimugurira ngimutwarira ndamutwarira ri ndamutwarire nginya muci ndamutwarira ri akundajiria tiriri ni ndirende no ngimwira kaigage no kinyonywe ngiri bana bana batara no kinyonywe na mwino ikara no cyo ina guo ndamwire gukuringa tanywe no ngiri bana bana batara so njira okuda kali nyonje roko we tanywe mweno akija ndirende no ngimwira ndatia kijana nekera mere guo ni kijana nekera ndamutwarira ngiri bana matano arega kijana nekera mwana mere guo ndakwira my brother gucomoka uguo ndamunemeri agicoka niyo ndamuragia wathecwo na cindano iyi nirona mundu aritwo kaure ukinya ureriria tondu akiuma uguo anjira we negera meri guo ino ya ngiri 5 ni amurema anjira negera maya ngiri gwatiriri ndagika 15 uguo athie na acoka nginya ndaratuona baba wanyu ugikamugurira thuti ucoka meinuke ukara ndekirite tia gwiciria ni mukigu rä kå rä andå monaga mamu wanyu ahå mbica nake mwä gä cagi he ndahå rä mbica na cucu witå ngä ona andå manyandä kä ire a celeb like you and you cannot buy your grandmother shoes na hä ndä ä yo ndä må thiä rä na njerå no gä cagi ndangä kä endaga ũguo na aratuĩkania kũu guothe nginya mũgũnda nginya kũ magũrũ matheri na ndaramaka mami wanyu reke ndĩmwĩre aciari aitũ ona ũngĩkona mami wa mũndũ mahũrĩtwo na mbica na mũndũ ena gĩthikati o ũguo ti nguo atarĩ. That is their lifestyle. Angĩkorwo mami wanyu nĩ arĩ ikombe cia ageni na nĩ kũrĩ cianyu no ini hathara muno unyuire kiageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Luku andu muga na twamihingura riu tucoke haha twaririo tuinirwo turie tondu nyumba yana hinguru gucoka agikena. Mundu wothe woka guku gukenerera kirathimo kia Neri Ngai ndakareke matuku mathie muno atagwikiire kiundu gikikukuira. Amen. Uria ukenagira kirathimo kiene ona giake ni kuri muthenya gigakenerwo. Amen. Nenda Neri moke haha na mami wao. Na mundu wothe mutungatiri wi guku okay Ashaki Ngai athikiriria ni gikinyanagira. Ndĩrenda kũhoera airĩtu aya cioneki iria mwĩ nacio nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai witũ arocikinyanĩria. Nake Ngai acoke he mamu wanyu ũraihu wa matukũ
nigetha atũre akenagira ciĩko iria Ngai witũ ekũmũtũngia. Ndenda andũ othe merekerie moko mao haha. Andũ kaigue wĩiru moko matihũthagĩra tokeni. No ngĩhota kũrũgama nĩ ũndũ wa gũtĩĩa Ngai rũgama. Twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ciĩko iria ekĩte family ĩno. Amen. Thank you. Nĩ gũturia manu. It's a sign of honor to God. Amen. Gũtirĩ na tungatĩri gũkũ. Megũkũ moka haha marũgame thutha wa andũ aya. Mwathani mwene hinya wothe, Ngai witũ wa mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, nĩ tũkwenda Ngai witũ gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa mũno. Na githĩ Mwathani tiwe weranĩire kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũciari arĩkia gũtĩĩo. Nĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ gũkũngũĩra ciĩko nene mũno na kũrakia kĩnene mũno Mwathani kĩrĩa ũtũngĩtie family ĩno, ona kĩrĩa ũtũngĩtie mũciĩ ũyũ wa nyina wa Neri. We nĩ woĩ Mwathani ũkĩmũhe ciana 4 cia airĩtu atĩ nĩ kũrĩ mũthenya Ngai witũ agakũngũĩra ta mũndũ waciarĩte ciana cianake. We are here to celebrate your love, God. This is a miracle that is happening today. Na twĩgũkũ Mwathani nĩgetha kwĩra thĩ yothe ũrĩa we wĩigana, kwĩra thĩ yothe ũrĩa ũngĩka rĩrĩa wehokwo Mwathani, kuonia thĩ yothe ũrĩa ũngĩka rĩrĩa ũngĩetererwo mũndũ ategũthethũka. Twerwo haha Mwathani mũtumia ũyũ ararĩire ciana ciake nyũmba ya gũkombora, na gweterera gwake Mwathani gũtinagiria hingũre mũrango wa gwake. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Nĩ ngwenda kũhoera ciana ici ciake iria ciamwĩciririe ikĩamba kũiga mabataro macio kando, iria ciamwĩciririe ikĩamba kũiga mwĩyendo wacio kando, na tondũ nĩ makũrongoria kũgera nyina wao Mwathani, ndagũthaitha matukũ matanathiathia, may you surprise them God. Mwathani ũndũ ũrĩa mangĩrirĩria Jehova ũromahingĩria nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Kĩrĩa manenda kũgĩa Ngai witũ marogĩa nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Maandĩko maku maugĩte andũ matarĩ mĩciĩ nĩo ũtũmaga magĩe. Ũmũthĩ nĩ twetĩkia nĩguo Mwathani. Ndahoya Mwathani mamu agĩkũngũĩra birthday yake ũmũthĩ, ũromũhe ũraihu wa matukũ nĩgetha akenere kĩrathimo gĩkĩ, ũromweherania na mĩrimũ Mwathani atũre nginya akaigania, nĩgetha one ciĩko iria Ngai ũgwĩka ciana ciake nĩ ũndũ wa kũmũtĩĩa. Na rĩrĩa arĩaragia kĩrathimo arĩ nyũmba ĩno Mwathani, nĩ njũĩ nĩ kĩrĩkinyagĩra ciana ciake. Thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa Mwathani mokire kuona ciĩko ici, onao ndamahoera Ngai wa matu-inĩ, matukũ matigathiĩ mũno ũtamekĩire kĩũndũ kĩega. Marathime onao Ngai witũ, rũmĩrĩra kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani. Ndahoya ũndũ ũmwe tu, nyũmba ĩno ĩihũrwo nĩ thayũ, nyũmba ĩno ĩihũrwo nĩ gĩkeno, nyũmba ĩno ĩihũrwo nĩ ũiguano Mwathani. Nyũmba ĩno ndĩkanarwarĩrwo thĩinĩ, nyũmba ĩno ndĩkanakwĩrwo thĩinĩ, ndĩkanacemanĩrio nayo mũtino thĩinĩ Mwathani. Ndahoya ũhithe mũciĩ ũyũ maitho-inĩ maku Mwathani, hitha mũciĩ ũyũ Ngai njegeke-inĩ ciaku, hitha mũciĩ ũyũ Mwathani moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ndũkanonwo nĩ thũ iria ciguagĩra ũndũ ũũru. Nake Saitani tũkwenda kũmwarĩria tondũ nĩ iguaga ndarĩ na wĩikaro thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Hatirĩ handũ angĩona angĩhurũkĩrĩra mũciĩ ũyũ. Wathani wothe Ngai mũciĩ-inĩ ũyũ nĩwe twanengera, nĩgetha ũtũre wathanaga kuona ũthamakaga. And we pray this trusting in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nenda tuthiĩ harĩa.